tuli ya Nyeri, Ndiritu ni Nyeri, Wachira ni Nyeri, Wahome, Wambugu, nugi Muriuki ni akirakiraga hau uguo. There are some unique names ni ngurika ringi. Muriuki ni Kirinyaga. Muriuki ni athiururukaga, Muriuki ni athiururuka ni ingira Kirinyaga na rimwe agathi nginya Meru. Ucio ndungimwika ati no macio ndamba kugweta mambere ri kaingi ndungimakora ona Mutahi. Mutahi ni hinya wa Mutahi na Gitahi icio ciothe ikoragwo kuria Nyeri, ikoragwo Nyeri, na Wanjohi nake Wanjohi ni akoragwo Nyeri na agathi hanini Kirinyaga kidogo. Riu okana go Kiambu ugakora Gicuru, Njoroge, Ng'ang'a, riu acio ni ukoraga na hoguo. Kariuki no Kariuki ni gathiururukaga kundu kuingi. Waweru nake ni athiururukaga kundu kuingi. But that is the beauty ya Kiria. Wathi kuria na Kiambu ugakora mari nyamu metanaga na nyamu Njeru Ndwiga na Kirinyaga ni kuri Ndegwa Njiru ukaigua ni Ndegwa na ni Njiru good. Thank you muno. Ni Akenya ni magwetereire muno tondu gwicira ni gukire ona kundu na kundu ringi andu marakenda kumenya uria maundu magiikarite. Ona no ngukorwo ngikuhe uhoro wigi itura ria kuria nyumite no tutanakinya hau ri no wambe tucorere mbica ya uhoro wigi utambia wa thitima bururi-ini tukinyite ha. Well hena maundu mairi matatu twikite kuma hindi ria twaingirire ni hindi ya twikire PS, that was December 2022. Hindi yo andu aria twa connected thitima mari 8.8 million. As at 2 Fridays ago we were at 10,079,000. Uguo ni kuga ni tu connected andu muigana wa 1,100,000 households in a span of 2 years. Ucio ni undu utari wekika gu connect andu milioni imwe ni undu utari wekika. Now between now na December ya mwaka uyu twina program turaran na gwikinya December ya 2026 nturada go connect another 1 million homes. 1 million. Tadu statistics numbers iria riu twina cio ri ni iratugonia we have about 4.8 million homes itari iragia thitima. 4.8 million. So to get to connect another 1 million ni kuga ni tuguikurukia numbers icio nginya 3.8. Then hena program tureta Ascent. Riu nigetha Ascent neno World Bank mareka ya na Africa Development Bank Mission 300. Riu iyo ni turageria go pitch nigetha tugie mbeca cia kuma 2027, 28, 29, 30 hari turatanya gwika kindu gitago universal access. As a matter of fact na ni jinu wonete maita meri matatu ni ndirari Nyeri muthenya ungi Nyeri twina last mile program. Actually Kenya mbirie gicigo gia gatagati gicigo the 11 counties cia gicigo iki gitu gia gatagati twina about 10.3 billion ya last mile programs iria turara. Mbeca iria cigitwo keheri-ini iria cigitwo keheri-ini na wira urathi na mbere. Imwe already ntwambiririe ku draw from the last financial year, icingi ntoko draw this financial year riu ino twambiririe, but most of the work is to be done between now and December. The biggest part was the planning na gwikira budget na kina kwa award contracts. Taru ungethi kundu ta Naikuru kuria umite. Naikuru twina program ithatu. Imwe tufanditwo ni JICA ni tufandite about 1.8 billion shillings na turakava last mile ya county inya. Naikuru, Nyandarua, Kwale and Kilifi. From JICA, Naikuru na Nyandarua ila consume 900 million shillings. Haya kuma hau twina nyamu twitaga AFD, that's the French. Like nyambe gucokia hau ha JICA. JICA riu ne unyitaniri wa thirikari na ruhonge ruriku rwa Japan agency. JICA matwirire the people of Japan ni mago to have that 1.8 billion on only one condition, no ginya twike last mile kuria mena interest. Now umenya machine iria tutumagira geothermal kuria all caria, they are mainly done by the Japanese. That is number one. Number two,
ciakitwo na loan kuma Japan. So that is why now Nakuru was benefiting. And na tukioya the neighboring county ya Nyandarua tadu onogirora mai maria makiumaga mathi ya Lake Naivasha na Kiri maumete Nyandarua. So that is why we picked those two counties. Then umenye twina development tureka kuria Dongo Kundu. Niju wathikiriri warutia kuigua horo wa Dongo Kundu kuma hindi iria Kibaki ari president. But now we are getting there. So nendo wa Dongo Kundu ri magitwira riu Dongo Kundu iri Mombasa County. But now in terms of connectivity, Mombasa County iri iguru. Ihana almost level ya Nairobi. Only that Nairobi thutha hanini ni undu wa informal settlements. Na nigwari horo acio inacotwa tadu guku bado informal settlements na Nairobi bado kuri kundu gutaratambio thitima. So then we picked Kwale and Kilifi because Mombasa fell off new to our connectivity. So we are running that JICA program in the 4 counties. Neo turatanya ni tukurikia. Actually most of the areas ikegene nogam ona Naikuru hari most parts cia program ya JICA ikegene nogamie. Tatareka gohe muhiano wa kundu. Kuria nyumite ri gwetagwo Mafutata. Kai mwendagia maguta mata ti maguta mata ni tondu wa thina wa thitima. Okay. Riu no horo ndanyita riu ri ikingi cio cirogamite mwaka mugima na ni cia tabarire yo ya JICA. Okay. Riu hihi ndiwe andu megweterera nginya ri ugu? We had a tax issue na JICA. As at yesterday material icio ngeru cia kogucia waya na Kiri seaport na that tax exemption has now been granted by KRA. So in the next 2 weeks ni ufati uko ukiambiriria kuona riu wira ukiambiriria go yes the dressing to mitaga na githugu pole dressing conduct ikegucio then now the connection. But by December we have to finish your program. All right. Ngeru ni ya AFD, EU, EIB. AFD the French ni consortium metaga European partners. Now ni matuhete muigana wa 22 billion shillings. Nisio turaran in 35 counties. Nasio riu all our counties other than Kiambu ciena program yo. Then riu hena GOK funded projects. Issues yo the nation ida to about 10.3 billion shillings in the 11 counties. Na ni tura connect adu igana le 10 misi 110,000 households. Kuma hau hari program igi turenda kwambiriria funded by African Development Bank. Again is going to cover 35 counties na ni muigana wa 12.8 billion shillings. Hali icio 12.8 billion shillings 3.9 iroka gicigo ya gatagati. Ugu ni kuga gicigo giki gitu ni tukwa kindu 30%. Which is okay. Na niho mundu gwituke mani wa ngujiri nikio andu tugeka mathafu maitu very keenly na very carefully. Tadu maundu mamwe agikomutiri haria in the decision making table no murire. I have seen it with my own eyes. Ati ni urahota ko influence okuga haha Kiambure keheo kina Nyiri reke heo kina. Of course ni wakirora parameters. Ni wakirora parameters ukakiona connectivity ikinyete hana. Nigetha ukahe aria connectivity tero Nyandarua na parts of Laikipia, parts of Nakuru, parts of Nyeri, mina wake ni parts of Embu, kuria Mbeere North na Mbeere South, Tharaka Nithi, especially the lower side of Tharaka, kuria Meru, mostly parts of Igembe. Connectivity iriothe. So riu no nginya tukageria gwika a kind of an affirmative action nigetha connectivity ya but no ni ndirona in the next 5-7 years ni tugukinya kindu universal kiria twitaga universal access to electricity. Na umenye riu twanyitithie andu aitu na thitima then ni tuongerera nginya kiria employment opportunities tadu riu nyonaga twekira handu thitima kona hagia kinyothi hagia mundu wa gucinira tariu ndirari mwe the other day na next week Friday ni ngathie Nyandarua ndirenda kwambiriria handu hetagwo Kinangop hari kundu Kipipiri ndirahuriirwo ni women rep itagwo Faith Gitau aranjira he handu
haina need muno nitukuharora tuonore tugwikira Oljororok hari handu president atigire erira andu thitima ndirathi hau na hari handu etagwo Shamata maundu macio mothe ngeka next Friday tondu riu rucio ndi kundu gwitagwo Kericho still on the last mile tondu turakava across bururi wothe turakava across nigetha tuhe andu aitu hinya na tumahe opportunity ici cia thitima tondu thitima is actually a life changer. Alright, reke nguri atiriri PS ndaigua uga ati ni wega andu magakorwo me metha-ini na he mundu augire atiriri ungikorwo utari metha-ini gugithondekwo niki kirario ahota gukorwo we ni urabangirwo kurio riu ri ningi mundu ni egukenda gukiuria atiriri maundu maya tondu rimwe ni tuiguaga thirikari ikiuga ni tugwika ni tureka reke andumire ciugo iria citumikaga tunatenga tutafanya ni atia ungihakikishira mundu ati maundu maya urauga kuna mieri 20 mecie milioni imwe ni gukorwo ikiritwo thitima? Well, wa mbere ni ndakwira hari nie ndakorire thitima ndakorire 8.8 million households, that is to 10.79, so there is already hena wira turutite. Number 2 ni ati ndi mwandiki mukaru ni ndiramenya program uria tucibangite tondu at the end of the day ni haria gutire mbeca ira ingiuma cia ministry kwa ward mwandiki mukaru atekirite kirore uguo igua ngikwira na nihonaga na ni wonete maito meri matatu kona president itahidino turari Muranga ukona ni a flag of Muranga ni juu twina contractor especially AFDU twina contractor witagwo Merwood na gitagwo East India kuria kundu gitagwo Nyeri twina no cio rakava county inya eno wetagwo Power China wathi Nyandarua na Naikuru hena contractor witagwo Elemek na Sinotech nio mararuta kugu. So I know that one BSC ho na niho ndakwira nginya the funders actually program icio ndagweta irathira in terms of drawing the funding. We have to do the funding by December next year. Tigali we odakwira ya AFDB, the African Development Bank, the 12.8 billion. Iyo tutiri turaigira ungirarorire gatheti about 2 or 3 weeks ago. No, 1 month ago. No only Kenya Power agetia consultant because African Development Bank funded last mile. Nema on board the consultants. Thaici as we speak umuthi nitwandikira MPs all in the 35 counties matuhe what you call priority lists ya projects iria ikwambiririo ni African Development, because ici ingi already ntumapite na andu ni moy ugithikiririe ni kuigua andu makwe guku gwitu Kenya Power ni marokire maroya coordinates guku gwitu ni marokire because already we have already awarded and we have design. So waigua ngikwira horo wa thitima, it is a serious thing and is going to be a life changer. Ni twatanya tuikinya next year in twenda okira the 82% mark ya connectivity na kibania kegwire in ndui mugiko muthori ugire atiriri mugala muwe na haki umpe ugirora connectivity in terms of like now what we are in Africa. Kenya ado maturaga ni taruda the international forest ukuigua ado makiaria with a lot of positivism about Kenya. Yo ule twikite ukaigua mundu akwira how do you manage a grid that is 93%? You are leading in Africa in terms of connectivity, because other than South Africa na manya South Africa muthungu ni agaikarire ku miaka mingi muno tondu makigia wiathi na aigirite ku tene aigirite ku in 1700 ugu ni ikarire riu acio mari ahead in terms of connectivity. Aria anga mari mbere itu ni Egypt, Algeria, Libya na mundu ugwitwo Morocco. Kuma hau ni Kenya. In sub-Saharan Africa it is only South Africa that is ahead of us. Maybe connectivity no ikorwo ikinyanire but rege kiuria kiria andu meyuragia ni uhoro wigi garama ya thitima kaundu kau ni tugukorwo tugikaririria ihinda ritari kunene
no ngwenda tunyitithanie maundu maria marahanĩka na hihi kana nĩ marakihutia ũhoro wa thitima. Nĩ turonire maguta manĩrĩrwo mathogora ma gũkorwo mongerereka, na tutigũthiĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũrĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtarĩria, no ningĩ mathogora ma maguta rĩrĩa mambatĩra nĩ mahutagia ũhoro wĩgiĩ thogora wa thitima. Thogora wa maguta wambata nĩ ũhutagia thitima nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Wa mbere, kũrĩ county 14 itarĩ on the grid, kuma kũndũ gwĩtagwo West Pokot, Turkana, Marsabit, Isiolo, larger parts of Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, small islands in Lamu and larger parts of Lamu, Tana River. County icio tutirĩ tũragucia line because of the distances. It is kugucia line ni very costly, but nĩtũratanya maybe by around 2032 nĩtũgakorwo tũkinyĩtie mwaki all the way to Mandera. Rĩu county icio iranagana nyamũ twĩtaga generators, diesel generators. Ta rĩu ũngĩthiĩ Lodwar, there is a huge diesel generation there of about 4 megawatts. Wathiĩ Marsabit, the same case. Wathiĩ Wajir nĩ diesel, wathiĩ Mandera nĩ diesel, na tũngĩ tũnini. Of course thaa ici nĩtũrageria gwĩka kĩndũ gĩtagwo hybridization nĩgetha tũtũmĩre solar ĩrĩa ĩrĩ kũu tũkarun generator mathaa manini, but as at now most of those areas run on generator. Now generator ĩratũmĩra diesel. Now diesel ĩyo rĩ yambata ĩrĩa itũti atĩ nĩ yambataga, yambataga na kĩ o ũrĩa thogora wa diesel ũreka atĩ ũrambata. Now cost of generating power in Wajir, in Mandera, is by far more expensive kuri ino thitima ĩrĩa tũratũmĩra gũkũ. But now Kenyans acio tondũ nĩ a Kenya rĩ ndũngĩmenderia thitima goro tondũ atĩ nĩ maratũmĩra diesel generation, so you have to average that cost. So kuri andũ othe tondũ ũgũkora harĩa cost of generation ya diesel nĩ ciringi 70 nĩwona per kilowatt hour. We urenderio between 18 and 26 shillings depending on the band iliori. Nona ndũngĩenderia arĩa Wajir kana Mandera mere atĩrĩrĩ we mwaki waku ũratũmĩra wa diesel ũguo rĩu we ũrĩgũraga thitima nake. So you average. So when diesel yambata no nginya nĩho ona ga pass through costs ga fuel energy charge kabata hanini. So but of late nĩ ũndũ wa mbura kũingĩha, we have been generate thitima nyingĩ kuma harĩ hydros. Now of course tũra import about 200 megawatts kuma Korea, Ethiopia, na ndironire ona Tanzania rĩu maragucia mwaki kuma Ethiopia. Na mũndũ ũgwĩtwo Kimani Kengwire, sometimes decisive leadership, not sometimes, decisive leadership nĩ ĩteithagia bũrũri mũno, na andũ nĩ mageragia kũresist maũndũ maingĩ mũno. Na ndĩrenda gũkũhe example ya andũ erĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Prime Minister etagwo Meles Zenawi, the late, nĩ formire na akĩgĩa dream ya gwaka dam ĩtagwo Grand Renaissance Dam ĩkũrĩa Ethiopia. Akĩforge dream ĩyo rĩ Ethiopians nĩ maresistire mũno, no nake arĩ forthright na in fact akĩendia nginya bonds kuri Ethiopians tondũ World Bank nĩ maregire ku fund na other DFIs tondũ Egypt nĩ yanegenaga nĩ mũrahutia maĩ make ma Nile. But today Ethiopia damu ĩyo ĩra generate 5000 megawatts. As a matter of fact, data centers rĩu ciũkĩte Ethiopia, Poland Ethiopia, na Ethiopia nĩ ĩratwenderia mwaki ithuĩ tũrĩ Kenya 200 megawatts, na kuma next year nĩ gũtwenderia another 200 megawatts because that is a PPA we signed in 2010. Already Tanzania maramenderia 100 megawatts. Again kũrĩa Tanzania rĩ harĩ dam ĩtagwo Julius Nyerere, nake Magufuli rĩ atũmĩrire Gĩthũri. Last year nĩ maraenergize dam ĩyo iramahe 2000 megawatts makwambatie mwaki na gũkũ rũgongo na mendie down South Africa. So sometimes ithuĩ tũrĩ binadamu nĩ ũndũ wa kwenda gũikara comfort zone nĩ tũresistaga a lot of issues and a lot of change.
For example, tariu ungirora the contribution iria riu turongereire ya kindu gitagwo NSSF contributions. Ungirora ibuku ria Uganda NSSF na urore ibuku ria Tanzania NSSF, ugukora those two countries their NSSF book balance sheet is bigger kuri the Kenyan balance sheet. Mbeca iria Kenya marase andu marasave niki tando tukoretwo tugisave ciringi magana meri urarenga ciringi magana meri na ni ndi employer waku gakongera ciringi magana meri tugatigwo na ciringi magana mana Kimani wa Ngunjiri ungika by 12 ni kuga urasaveaga 3,600 annually. 3,600 ona ũngĩciĩkĩra interest ihana atia urute wĩra mĩaka 30 ugukora your contribution is probably less than 120 or 130,000 shillings. Na niho ũrakoraga wathiĩ gĩcagi wakora mwarimu ũraritaire after 2-3 years kana mũthigari ũraritaire after 2-3 years, ugakora mũndũ ũcio rĩ tando ga pension kari araheo ni kanyamo kanini muno ri ena a lot of poverty. Riu transfer poverty in old age na niho rakoraga na gwitu ni njigua andu makiuga ndiraguthomithia nigetha ukandeithia, meaning ni ndiraguthomithia you are my pension. That is not supposed to be the case. You need to have your own pension. Tando mwana ucio hari agakambirie guthukumira ri nake agakorwo ena family yake agakorwo na needs ciake. So then you have to pay the price now nigetha rucio ri ukiretire at 60 ugakona ga pension gakota wika atia gakota guteithia uhote guikaikara na maisha mega utakurira ina ciana ciaku ati ni ukota kwigurira dawa okone gakari urai nako ni ukota gugekira maguta ugu mutimia gacio ni ukota utakuhurira ciana ki. That is the drive that the president has been trying to create a saving culture. Na nyamo yo egututeithia na maundu mairi na matatu. Tariu ithui in energy ukoraga PPA citu ri they are in dollar denominated foreign currency. Ida they are in South Africans hadu huaini. South Africans are actually here kwa wingi they are looking for energy projects to invest in. Actually I can quote 2 or 3 energy projects that have been funded by Development Bank of South Africa and also Standard Bank of South Africa. Niki tado already their saving culture is a lot na mena bia cia kuigana that now ni marahota gwika atia gukaja wa bururi ku invest na ni moya and why invest in energy, which is something that we need to have a conversation na pension funds here wokori, because as we grow our pension now with the increased NSSF contributions, then now other than pension funds na fund managers co-invest na boards na treasury bill na securities ni mafati, and I'm speaking that as an investment banker, leo ni mafati kuingirira mwena wake wa energy nigetha PPA cituri ciehere kuma dollar denominated PPA gokeri Kenya shilling denominated. Tareke ngorie PS. Yes. Maundu meri kaundu kau kegie uhoro wa mbeca icio kuhuthika ni tukurania. No reke twambe tucokie haha PPA. Yeah. PPA ici ciratuika nicio ciratuma nginya thogora wa thitima ukambatira niguo. Niho gutaragiria how guikurukia bei ya thitima is a journey. So the first thing that we have done, and you'll agree with me, ni turarehire kindu gitagwo stability in energy sector. Ni wonete nginya share ya Kenya Power uria yabatereire, dividend profitability ya Kenya Power ya Kengen, stability, national oil blackouts nduriga. May God forbid na ntuacokeria Ngai ngatho, because there are things that no he hindi cirare kuo cikahana ta cirarumanirira nginya gugatuika ni ta sabotage iho ya muthemba. Ni twageire 2023 ni twageire I think 2 or 3 of them. 2024 ni twageire in August and December 1 and April 1 mwaka ugutire. But we were able to zero down where the problem is. Of course, there was the issue of human resource. How are we remunerating our engineers? That we have been able to tackle.
hari kindu gitagwo transmission lines hari line imwe irari constraint icio ntura manage the gwikati na udirikanie gwariria horo wa line ici turakwaria nginya Adani tukwaria ndeto ya Adani but itana lose point iria ngukwiraga ya PPA pension funds cia ruraya ithuĩ tuthiaga tugakomba mbeca harĩo nigetha twake energy project tondũ the mbeca iria irĩ gũkũ within the country thirikari nĩ irakomba na niĩ nawe nĩtũreka nĩ tũrakomba so the huge mega projects nginya nyamũ ta ĩno expressway all that has been funded by pension fund cia mabũrũri na tondũ cia kũhe mbeca na USD rĩ no nginya ũmũcokerie na kĩ na USD so that is why PPA citũ ikoragwo ithomete na kĩ USD kana euro now to mitigate that niho waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũrambĩrĩirie kuongerera pension fund and I want to tell you in the last 2 years kuma rĩu increase ya NSSF contribution ibuku rĩa Kenya NSSF nĩ riumĩte from 280 billion so for 60 years we had only saved about 280 billion in terms of savings now they have 420 just that small increase so in the next 3-4 years rĩu orĩrĩ ranehari rĩu no gũgũkorwo na mbeca available cia gũkomba for you and me so two things will happen number one lowering of interest rates because agĩkorwo na mbeca in circulation irĩ float na nĩ ira compete na nĩ andũ a gũkomba na thirikari nĩ enda gũkomba the interest rate now we start falling that is number one number two we will now be able to fund our own infrastructure projects using our own money meaning tariu fara ino ya rironi guthii mau summit ino irenda gwakwo iri dual carriage na gwakwo iri PPP ri meaning the financiers ni magukorwo meki mari ya Kenya reke ngorie kiurio ro hau yes oro undu ucio wigimainie na mbeca icio cia pension ri ni gukoretwo na mateta ati mbeca icio riu na nginyagia mbeca cia maguta na nĩ njũĩ ndũkĩrĩ mwena wa maguta no ũkĩgwete atĩ mbeca icio cirahũthĩka cigathiĩ cikoya ngombo citarĩ mabuku-inĩ ma thirikari na wakerĩ mbeca icio okorwo nĩ ta icio cia NSSF cikanjĩrĩria kũrutwo cikineagwo atongoria hihi magĩtware infrastructure ũguo wakiuga no citirĩ budget ni citiaprovetwo nĩ bunge na maũndũ ta macio ũguo nĩ maũndũ ta macio nĩ marathiĩ na mbere well NSSF I highly doubt for the fuel levy hari ciringi ici mũgwanja irekirwo kĩndũ gĩtagwo securitization of the 7 shillings nigetha thirikari yahota gũkomba na nĩ horonire thirikari yahota kũrĩha contractors mahote gũcoka umenye road projects yarũgamire from 2019 just before COVID all the way to last year contractors in fact some of the contractors majority Chinese contractors most of them actually mabire gũcoka China rĩu na mbeca ici cia fuel levy ici mũgwanja igathiĩ treasury igatũmĩrwo alongside mbeca ici ingĩ cia normal revenue collection so kiria thirikari irekire ri Ministry of Roads and Transport ni kuoya ciringi ici mũgwanja igako irathiĩ gakabu totally different tondũ nĩ cia road maintenance levy ri cigathiĩ into that road maintenance levy now uniukuhota gwĩka projection kamenya atiriri agĩko o mũthenya tũratũmĩra diesel kana petrol igana mbeca cigana ona ri so it means in a month and in a year we are able to garner this amount of money so then government has borrowed against that nigetha mbeca ici itũmĩrwo gwĩka atĩa kũrĩhaga it is an ingenious way of ensuring that now the roads can be done and for sure contractors macokire ki no mbeca ici ciratuĩka citiaprovetwo nĩ tuge bunge kana mũtaratara wa gũciapprove ũbatiĩ gũthiĩ atĩa they have because they are paying now the pending bills umenye President William Ruto akĩingĩra ri pending bills cia barabara kwa ndirahitia ri ciarĩ makĩria ma billion 200 pending bills so there had to be creation of an extraordinary way how do you fund this because either we can that pending bill
farasi yake gwako, kana you come up with a formula ĩrĩa gũgũteithia kũrĩa those spending bills na ensure barabara ni cia thiĩ na mbere gwĩkate gwako. So that is what has been done. But the issue is ni iraoneka ni itire in the government books balance, not books itire harĩ thirĩ wa thirikari rĩ, because now this is a securitized bond that has been borrowed nigetha ĩrĩhe kĩ faraici, because at the end of the day kiria turenda as Kenyans ni project rĩu gwitũ harĩ bara ya rũgamĩte ĩtagwo ya kuma Endarasha ĩgathiĩ Charity ĩgathiĩ Watuka ĩgathiĩ Embaringo. As a matter of fact, as at now, contractor yacokete na nĩakĩte about 10 kilometers. So it's something that of course Kenyans ntwendete gũ critique maũndũ maingĩ mũno, but for me, from where I sit, is something that we actually need to celebrate, that somebody has come up with an ingenious way. How do I securitize these 7 shillings? How do I borrow against it and ensure that I repay and ensure that the roads program continues? But again, even in the spirit ya go criticize ire gũgatuĩka atĩrĩrĩ, mbeca ici cia ihinda rĩrĩa cikuhoywo kwa mũhiano hena figure ahũthĩka 175 billion, mbeca icio cingĩhoywo ihinda ta rĩa mĩaka 7 rĩ, atĩ cigatuĩka nĩ cikũnyihia mweke wa thirikari gũkorwo tuge ĩkĩnyihia magoti maria mangĩtũma thogora wa nginya kĩndũ ta maguta macoke thĩ nĩguo. You see, thogora wa maguta rĩ ukoragwo rĩ 3 or 4 factors. Number 1, the cost ya maguta maguta momene kuma kũrĩa naja harĩ cost iyo, harĩ nyamũ ĩtagwo freight charges. Those two are beyond anybody's control. Because thogora wa batata rĩu nĩ ũndũ wa bara ĩno ya Iran na Israel nĩ ũronire thogora wa bata. Again, tandũ meri ĩgũtũmĩra gacĩra karaihu gũka gũkũ, thogora no nginya, so freight charges have to increase. Haya, then harĩ igoti, which is a factor of these two, because it's a percentage. Then now na igoti niho ũkoraga hena a lot of levies. So thogora ũyũ wa thĩ wa mbere wa cost of fuel na freight charges ũngĩikũrũka, then igoti no rĩgũikũrũka, and that will have a pass through costs harĩ mwananchi. Ũyũ no yambata, again maũndũ maya mothe no makwambata na no kũgĩa kĩ cost. Ũmenye tarĩu president Ruto akĩingĩra rĩ, maguta he andũ marakinyĩte kĩndũ 220 shillings. Thaa ici rĩ ona mongerero marakinyĩra kĩndũ 180, but it is ũrĩa ndĩronire Trump aria na kĩrĩ, ndĩrona rĩu nĩ gũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo stability. So I am not foreseeing a challenge. Nĩ ũndũ wa mathaa reke ngwete kaũndũ ka ndani. Hĩndĩ around 2023 nĩ ndoririo projects iria tũngĩkorwo twĩ nacio cia ingĩkwo na PPP. Ndarora ndaingĩra ũguo DPS wa energy rĩ, ndascan the environment ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ ndonire danger harĩ ithuĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ. Ngĩona danger atĩrĩrĩ, dams ici citũ the Seven Forks maĩ mangĩikũrũka, ithuĩ andũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ tũtirĩ access ya mwaki wa geothermal. No menye geothermal ndĩrĩ weather issues, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ consistent throughout. Ngĩona nao ndarora transmission master plan tandũ twĩ nayo rĩ, ngĩona hena raini tũbatiĩ gwaka kuma handũ hetagwo Gilgil harĩa Marewa yũke Thĩka, na ũmenye Thĩka hatirĩ mwaki mũingĩ na nĩkĩonaga nĩ harĩ a diesel power station haha wĩteithie. Ha wĩteithie. Nĩ ũndũ mwaki ũrĩa hau Thĩka hena more demand of power than ũrĩa Thĩka ĩrenda. Na nĩkuo kũrenda gũtuĩka city. Na nĩho harenda atuĩke city. So ngĩona rĩu hena raini rĩu ĩtagwo Gilgil, Thika, Malaa, Nturaki substation to Konza. Already ni harĩ raini yumĩte Olkaria through Suswa to Isinya to Konza. Rĩu ĩyo tũmĩtaga the proposed 400 kV ring. No nona hena missing link haha rũgongo, na nona hena substation twenda gwaka Thĩka nĩgetha mwaki wa Thĩka ũhote gũkorwo ũrĩ mũingĩ.
so ngikira raini ĩyo ĩrĩ ya mbere ngimenya rĩu aya andũ aitũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ kũngĩgĩa drought nĩ makũhota ku access mwaki wake wa Ethiopia. That is number one. Wa all carrier. And number two, mwaki wa Ethiopia ũkaga through Suswa. Mwaki wa Loyangarani ũkaga through Suswa. So wĩna raini ĩno rĩ nĩ ũkũhota kũgucia mwaki, the three sources of geothermal, wind ya Loyangarani na mwaki wa Ethiopia. Haya, Nyandarua hiyo neighboring county. Mwaki rĩu umaga Nyandarua rĩ ũthiaga Nyandarua rĩ umĩte Lanet. Kũrĩa Naikuru. That 3 kV line. So Nyandarua as it is up to today, there is substation. 63 years after independence, Nyandarua there is substation. Na nikio koraga Nyandarua in terms of power stability ina ĩrĩ thĩ mũno. So Menengai nĩ mũrambirie kũgenerate thitima harĩa hena plant ĩtagwo Socien. By December this year nĩ tũkũruta harĩ kambuni ĩtagwo All Power 22 na Globelec 105. Ngiona tũgucie mwaki kuma Menengai twoke substation All Karau tũnyitithanie na raini tũraka kuma na Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. So raini ĩyo tũmĩte Menengai All Karau Rumuruti. Nĩwona? Tondũ hena mwaki tũragucia kuma raini ĩrĩa umĩte Masinga ĩrũmĩire Nanyuki. So we are doing now a line between Nanyuki and Rumuruti. Ũngĩrorire ngathĩti last week nĩ ũngĩronire hena tender tũra advertise. We are funded by African Development Bank. Hena line tũragucia kuma Kabarnet yũke Rumuruti, because we are completing a line from Lesos gũthiĩ Kabarnet. Rĩu ngĩona rĩu haha ũguo rĩ, at least mwaki wa kinya Nyandarua na Rumuruti rĩ wa geothermal kuma Menengai rĩ nĩ ũgũkinya Nanyuki. Wakinya Nanyuki rĩ nĩ ũgũcoka Kiganjo ucoke Karatina ucokete na gũkũ ũguo. At the same time we are also doing a line between Nanyuki and Isiolo. Line nĩ umĩte Kĩambere ĩgathiĩ through Isiara ĩgathiĩ Meru ĩgathiĩ Isiolo. So rĩu nĩwona nĩwanyitithania rĩu mwaki ũyũ nĩwathiĩ Nanyuki Isiolo. So nĩ ũkũgucia mwaki kuma Menengai ũke Nyahururu ũthiĩ Rumuruti ũthiĩ Nanyuki na no ũcoke mwena ũcio wa Meru na ũke mwena ũrĩkũ mwena ũyũ wa Nyeri. Andũ arĩa mambire gũ celebrate mũno Adani yagwa rĩ nĩ andũ aitũ a gĩcigo gĩake gĩa gatagatĩ. What they did not know nĩ atĩ Adani yoka gwĩka atĩa gũtũteithia. Ndio yateithagia transmission issue. Because you see ũrĩa tũkoretwo tũgĩaka raini citũ rĩ cia transmission tũraciaka through kambuni ĩtagwo Ketraco. Ketraco is 100% government owned. So we go out there and borrow money which now reflects on the government balance sheet. Ũguo rĩu nĩ kinyĩte handũ raini ici nĩ irendeka no government balance sheet nĩ yarega gwĩka atĩa gũkomba. So the only way we would have done it is through PPP. Na niho Adani ekaga atĩa okagira na niho twamwĩhete raini icio igĩrĩ irĩ priority projects. Of course harĩ ingĩ twakaga kuma harĩ handũ hetagwo Rungai Keringet to Chemosit nĩgetha rĩu inyihie loop ya tondũ mwaki ũthiaga Gĩthumo ũgoka Muhoroni ũgathiĩ Chemosit. Rĩu twageragia kũnyihia loop ĩyo and 2 other substations. No PS Adani gũkanjwo kwayo rĩ ikinyĩte handũ atĩ nginya bũrũri-inĩ ta wa US nĩ marakuruhanio na ungumania na maũndũ mangĩ rĩ hatiarĩ na justification yayo gũkanjwo. Ndĩramĩhe on the positive side because everything has a positive and a negative. We had ũrĩa twa negotiated Adani rĩ na noigua ndakũhe benefit iria twĩka tondũ thaa ici koni ithuĩ tiga airport ithuĩ as energy twathiĩte nginya handũ twasainĩte project agreement. Rĩu tũngĩrĩ in the process of implementation na ũmenye implementation ĩno ya Adani rĩ ĩrarĩ now on the tariff. Thirikari ĩtekaga ũthuthuria wa kambuni nĩguo inconvenience ta ici citikeyumĩria. You see ũthuthuria rĩ nĩ amũ twĩtaga due diligence na ũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo India rĩ ũrore the number of kilometers transmission lines Adani market na mararan. As a matter of fact in India they have the biggest solar plant. The biggest solar plant that you can see on space is owned by Adani. The transmission line second to company itago Power Grid of India. Adoremena more transmission lines ni Adani. So on the book value ya wiroria na experience na ability to do the job Adani
had ticked all the boxes. No ngirora nginya even running airports. Tau ndonire ka video kaga circulate ka social media. Urore Mumbai airport, urore Delhi airport. Ni andu ariku mararan ni aya. But of course outcry ya Kenyans ni ekirete. But for me, I am speaking on the value ya project isi kiregie kire. No we are tutirauga ati itigwako. We are still seeking partners. Na ndira hope very soon tukwata ku advertise tuone kana tugie other partners, because from where I sit DPS Energy na muno nyumite giciko gya gatakate na niho ngwirire ni very important andu makorwo meho in the seat haria decision ira make it. Right. If you are not part of the decision making no ugire no ko menu Ndio media si hotheka goko no ugire reu nie from where I sit one of the things igiuga no nyende other than the influence area jikite on gutengeria projects ya thitima na kuensure stability ya thitima na nimuramiona na kugereria guikurukia cost undu uria nie ungingenia mundu ndikiumbe ni hindi ria ndiona nitwaka raini icio ndagweta tondu ngamenya riu andu aya aitu agicigo gya gatakati ndamatiga in a position where industrialization ne gwikate egothii na mbere. Alright, jetekeria ngurie kiuria tulio hau ha transmission ndona ndagika citu tindikite gututindika hena mundu gwitwo Wainaina wa Mburu. Wainaina wa Mburu ni munene wakwa guku na kuria kwao ri ni kundu gwitagwo Thangira Kimorori matura macio ma Wemba Maragwa kuria Maragwa na ni njui mweshimiwa ni ndikimuonanga mugithie tabarira-ini maundu-ini matiganite arauga ati kuria kwao ni kuri thina tondu wa issue ya transformer. Issue ya transformer ri maundu macio makoma hana ate tondu ta kuria riu ni issue ya transformer miaka 5 na kungi ugakora ringi kwina tumathina twa meter box yoguo maundu macio namo mathiaga ate hihi na njira nguhi niguo turore uhoro wingi thogora wa kire wa tokens. Ni turaina thina wa transformers na meters no riu nitugeretie gutindika. We have now adequate meters in the stores and thaici tutibati gukorwo na mundu utari connected. In fact no nyende kumenya mundu uria utarekirwo mita no nyende kumenya tucigo ni ukunjikiria nigetha njire team citu haha niki mutari murekira because they have no reason ya kwa gwikira meters thaici. Transformer tukoretwo na challenge imwe wici wa transformers na wici wa transformer andu kiria mareka ri na ni mikora ri urakora mundu ni aguithia transformer ni a siphon tumitaga siphon ni agucia maguta macio ona ti maguta makoma makienda kuperia thithini. So what happens now, Kenya Power twaruta how transformer ya iyo ri road iyo igatuika transferred to the nearest transformer tondu andu enda kumatiga meki matari medumaini transformer igakorwo maybe is a 100 kVA or a 200 kVA transformer wakora road area iraranaga nayo originally irari kindu 180 of the 200 customers aya wa transfer haha oguo ri magakeria loading iyo nayo ikahura. So ukagia na higher turnover ya transformers iria ira break down ni undu wa that issue of illegal connection na issue ya wici wa transformers. So but twina besha and we are actually having nyamu twitaga RRI kugeria gucenjia transformer ici ciena thina nigetha to ensure gutikugia ikiriro kiu na no nyende kumenya hau Wainaina wa Mburu aumite nigetha andu mane na engineer witwitagwo engineer Memia nyo in charge kuria Murang'a ni ngwenda kumenya na ngie contact nigetha andu mane o umuthi nigetha atangikirwo nigetha akamenyaga ni mari PS wa kirima na ni ararora maundu macio ndoyona nie ni ndirenda kuria kundu gugitwo Mafutata tumenye ni tuli PS Mafutata na manager wakwa wa kiria wa Nakuru etagwo Kipkoech na CBM wa Naivasha tondu hau ni Naivasha etagwo Masia
riu ni ngumwira hau nigetha in fact material icio cia port one of the area kwamba gwikirwo ni hau mafuta ni hale mafuta nigetha ukinjita haha ringi in a man time or two tukiariria tuko tukiaria ati mafuta ta ni gwekirirwo thitima na ni murona na ona no tucenjiritwe hi ini ni ngatho muno PS tutigetie ndagika nini muno no njetikiria ngũria atĩrĩ he ndũmĩrĩri ndatumirwo haha mũndũ ũragũrire token cia ciringi 400 na harĩ mbeca icio rĩ token araheirwo cia ciringi 256 that is 256 256 he 400 rĩu mũndũ wakĩrigwo atĩrĩrĩ thogora wa thitima kweli no gũcokora coka thĩ by the way comparatively na ino ndirauga ati nigetha ngukenie comparatively ngirora thogora wa thitima mwaka wa 22 na thaa ici you are getting more tokens kuri uri wa getaga mwaka wa 2022 for one main reason mwaka wa 2022 kumenya kwa ina drought yari nene muno so power generation one of the main factors ya power generation yari thitima nyingi kuma diesel power plants as a matter of fact the grid then was pushing about 16% twaingira uguo ri I remember on 6th January December ya 2022 kuri andu ndagiririe mathie mainuke Christmas because ni tuonaga hena danger ni undu wa the prolonged drought na ungirora nginya caption ni kuona in February twathire na devastated kuri ya Masinga because it was at the lowest ni tuonaga danger so what I did I put up a team to fast track line ino twakaga ya Ethiopia line na line ya kuma Isinya guka Embakasi. That enabled us on 6th of January 2023 to start importing power from Ethiopia. Remember, the power from Ethiopia is cheaper. Leo ni atuteithirie kweheria diesel generation kuma 16-17% to the current 7 to 8%. That on its own has helped us lower the cost of power. Of course, nundu wa nginya mbura ĩrĩa yurĩte rĩ rĩu nĩ tũra increase a lot of generation kuma hydros, so that again is affecting the cost of power. Then of course hena kĩndũ gĩtagwo ciringi, stability ya ciringi. It is something that Kenyans may not realize. No ũrĩa stability ciringi ina stability. Remember nĩ ngũririe PPA citũ iria nyingĩ nĩ USD denominated. Ũguo ũrĩa ciringi ira lose value noguo mwaki uria turagura kuma hari generator wina goro. So ore ciringi iragia stability noguo predictability in the investing environment iriho. So those are the factors iria iteithĩtie thogora wa thitima gwika atia guikuruka. But what is the way forward? Way forward ni ngoririe uhoro wa PPA ko iri Kenya shilling denominated. Number 2, nigetha to industrialize as a country from where I sit. No nginya turehe kindu gitagwo nuclear power plant. Grid itu thaa ici ni 3300. Gutire a serious investor ungihota guka I invest. Tadu reda investor ukugucia mwaki about 200 megawatts at a go, 300 megawatts at a go, 400 megawatts at a go, nigetha ongerere ake kiganda gikuhota ku employ andu aitu. So one of the things we are now fast tracking na ni ratuonie tu na opio wanda ikoria Siaya. We want to put up a nuclear power plant. If you are able to put up a nuclear power plant, it will get in the grid 2,000, 3,000, 5,000 megawatts at a go. That will be the game changer. Of course, between then and now, no ginya turekie the conventions iria twagereire na twake a lot of transmission lines. Nigetha riu mwaki ucio wambiriria hario kuingirira ri wiki ati. Of course, we have also Paka and Sirali geothermal kore kwa Njurugongo. Eyo ni turarehe on the grid. Suswa GDC ni maraikurukire mambiririe kudrill hau uguo nigetha tuongerere mwaki. At the end of the day, nigetha to address issue no urgency mena ya lack of mohoro wa mawira na maundu ta macio. No nginya tuongerere mwaki at a lower cost. If we are able from where I sit, koni undu tungihota gwika ku jump start yoguo tale kuhihinya koni kuhihinya switch ya thitima kimani ndirakwira koni switch tungihinyite switch yo tugere grid ino itu kuma 3000 twabe tume push 10000. You will have a lot of investors and you'll be able to address that. So that is our medium term goal. Na muno
nä horo igua ndä rakwä ra nä tå renda gwaka a lot of transmission nä getha nginya gä kä gä cigo gitå gä a gatagatä investors mahote gwä ka atä kå ingä ra tondå investor arenda oke harä a gwaka rä ako ecua ndä na mwaki ndä na bara. Of course now the bara rä u Kenya has done relatively well. SGR nä kå gucio thiä kå ndå gwä tagwo Malaba. So in terms of now the road and the rail infrastructure, we are almost there. Tutikinyete ho, but we are almost there. Riu haria riu tutigitie ni gwaka more transmission lines na gwaka serious power plants iria igututaithia riu kwika ate that is something President Ruto are committed o muthenya no nginya anjirie kurathia ate what are your plans, but I'm happy so far what we have been able to do. All right. Na gicoka haha maybe in another 2 months nigwa kogwirite kuma 10 million and 79 meters that we have connected nigakonge kwira tukinyitia. All right. Na nini ngakurehera ripoti ya kwa Wainaina udehere ya kwa Wainaina na hau mafutata no ndingikurekereria haha PS itakuritie kiuria ndona gigicoka cokera uguo uria mutongoria wa Mount Kenya na riu nitukionete maundu uria makihana kiuteti kiuria kia mbere wa mbere hihi maundu-ini megie tabarira iria wagweta ciothe ri thirikari ni hehitagiria ati muingi nduramenya maundu maya mothe hari maundu meri mundu gwitwo Kimani Wangũnjiri na ni wekaega kunjuria kiuria kiu. In my opinion, history repeats itself. Mwaka wa 2005 after the referendum ya Orange and Banana hakinyire handu Kibaki akiuga atiriri rugendo ruru tutiguthii na ng'ania akirehe cabinet ya Rangero. Ungiririkana hindi yo stock market yeka wega muno uria stock market muthenya umuthi ireka. Ungiririkana hindi yo nirio gwikagwo IPO cia Kengen na ki umuthi the highest return on investment iri in the stock market. Ungirora bei ya Kenya Power iraumire 1 shilling 30 cents ira iratridaga 11 bob. Ungirora KCB in April iratridaga 38 bob. About 2 weeks ago irahutia 48, daisi 46. Ungirora Cooperative Bank from a low of 12 bob to around 18, Absa 15 to around 20. I'm an investment bank. Ugu omuthenya ri no ginya ndore stocks hari stock exchange ule rathi. So the market was performing very well. So meaning the macroeconomics wa niciari njega na reforms iria Kibaki ekite. No andu aria monaga reforms icio ciekaka ri ni andu a gicigo giki gitu gia gatagati, and they still had a lot of hope na Mwai wa Kibaki. What did the rest of Kenya do? The rest of Kenya ni aregire Mwai wa Kibaki na nkionire election ya 2007 yanyita nogu. Haha naho ni urakora the stock market is doing well, the macroeconomics are okay, no bado kwina kiriro na ni hode uga mundu gwitwo Kimani Wangũnjiri ithuĩ andu akirimo no nginya twike ithabu wega muno tumenye ntuguthi twa isolation kana tugukorwo twi part of the next government. In my opinion ni tubati kurora miena eri tumenye tutigathi mwena omwe twikore twi isolated, twikore twi andu maroneka ati andu aya maiganagira tu hindi iria maratongoria. That for me is my biggest fear. Ati turorwo ati kai turi andu edi atia ati tukiraga o hindi iria turatongoria no twatongorio ona miaka iri ndingi kinya mbere twambiririe inegene. So we must be very strategic. Na muno ginya gikuru kiria gitu ki Rift Valley. Let us, our neighbors, we are tuikare na andu aya ange tutikeonania tarau ungithii thibitari Kimani Wangũnjiri wathi ha Kenyatta ri ndiukia ndagitari uria araguthondeka oni ndagitari wothe ndiukia who is the nurse. You don't urenda mundu uria gwika atia uguthondeka. So gikuyu no ginya ithabu haria turathie ri hari moiko ne ugaga hari dia itheru na hindi ya kahindi meruka haria turathie ni ha kahindi meruka itheru ni rithire na tutigetikire guikara turi in isolation because bururi uyu no wa the 46 tribes of Kenya and none is bigger than the other. All right, all of us mudhungu uga ati there are two things you don't choose in life. You don't choose where you are born
and you do not choose who your neighbor is. Tutiathurire gũciarwo tũrĩ Agĩkũyũ na tutiathurire harĩa twaciarirwo na ndũrĩrĩ ici ingĩ similarly itiathurire harĩa gũciarwo na igũciarwo irĩ kabira ĩrĩkũ. So na tandũ twekorire twĩ bũrũri ũmwe witũ wa Kenya rĩ, tondũ wahingũra nduka haha kĩanda rĩ, tandũ ngĩgũra tairo haha ngũraga haha Kijabe Street haha matawa ngũraga haha na ngĩngũraga haha ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakarĩ ngĩingĩra nduka rĩ, ndingĩraga nduka tandũ nĩ amũĩ hĩndĩ kana nĩ amũĩ Gĩkũyũ kana nĩ akĩ na similarly ũrĩa wĩ nduka-inĩ ĩyo rĩ, ndendaga kũmenya kũrĩa wauma. So reke tumenye gũikarania na andũ aya angĩ na muno muno ũndũ ũrĩa niĩ ũramakia nĩ kuona tũgĩcina taũni citũ. You know, ũngĩrora demonstration hĩndĩ ĩrĩa irekagwo tũratũraga tũthekereire Kondere na Njeruo, no matiacinaga, matiathũkagia, matiaga nduka. In fact, the only case we had ni mũkawa wetagwo Grand Kimwa 2007 after post election niĩ ndarĩ inde Kibaki campaign harĩ mũkawa twathiaga kũrĩa Gĩthumo wacinirwo no gĩthira harĩa Kondere wetagwo Grand Kimwa warĩ wa mũmĩrwo umĩte kũrĩa Chuka. That is the only property yaririkana na no igwa yacinirwo kũ yacinirwo Gĩthumo. Ithuĩ tũrathiĩ Kagio tũgacina indo citũ tũgoka ndenda tũrekie PS on ndatinde ko mũno. For me that is the lowest we have sung. Nĩ twarĩria na Keitu rekei tũtige kũrakara tũthũkagie indo citũ tũiane tũrĩ andũ a kũramata na tũrĩ andũ a go protect our property na andũ ma celebrateaga wĩra wa mũndũ na andũ ma celebrateaga success. Reke tũtige gũkorwo nĩ tũraingĩria wĩru na twĩna quick success rĩu tũgakorwo nĩ tũrathũkia handũ ha gwaka. Thank you PS. Ngũciara tũngĩbatarire ihinda rĩraiharaihu nĩ ũndũ nĩ maingĩ no nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩrĩte handũ ũratengera. Hena governor wa Inner Mongolia, we are meeting him at 8:30 kũrĩa ministry. Nĩkĩo njugire reke tũnine thaa igĩrĩ no ndona twĩna maũndũ mũno maingĩ ma kwaria, so nĩ ngũcoka haha njũmwe. Asante sana, twaranĩrie. Asante. Nĩ ngatho mũno tumana PS wa ũtambia wa thitima gũkũ Alex Kamau wa Cira niwe ũgũtũtherageria mbica ya harĩa thirikari ĩkinyĩtie maũndũ hoka nĩ tabarĩra cia ũtambia wa thitima. Twambe tũikĩrie ro hanini tũgĩcokereria. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *7# wĩgwatĩra Skiza Tune rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba
niamu nitumureheire kigoco guku gwa Kameme TV. Nitunyitanire o muthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia utuku na muthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaini. Kigoco live bar nitumugoshe ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nitwacokereria goko thiini wa studio na turenda guthie na mbere na miario goko neguo tukimulike maundu mangi ngurani na rita riri turenda kwaririria horo wigie mbeu njithi na maundu makigimainie na mitambo ya kiriu na uria mitambo riu ingikihuthika thiini wa bururi wa Kenya na uria koretwo ikihuthika neguo nginya gugitindika maundu ta maria tukionete ma mirurungano goko thiini wa studio ndina mbeu njithi eri kana ndikimete ni mbeu njithi ndingikorwo hititie muno ni mbeu njithi twina goko thiini wa studio nie njitagwo Kimani wa Ngũnjiri na nigukorwo ngikimahe kanya niguo tukorwo tukiaraniria maundu makigimainie na mbeu njithi na mitambo ya kiriu tumana mundu ugwitwo Eston Maina tugithathaura magatheti na riu twina mugeni ungi ni ngatho muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithui nyambe nguhe kanya kau niguo ukigeithie mwiroreri tucoke tuingire thiini wa ndereti. Ngakena muno ni kunyitwo ugeni ona gukorwo twi haha tukiaririria uhoro wa mbeu njithi na mateta na maundu maria magitutwarite nenda-ini na mirurungano iria twikoretwo twinayo. Ni ngacokia ngatho muno kuri Kameme TV ona kuri we mutabania